We mugeni kana we muikari wa Nairobi ũngĩingĩra taũni-inĩ ĩno he maũndũ maingĩ ũngĩona magĩkenia na magucĩrĩrie maitho me manyũmba, barabara ona ningĩ andũ o ene. O mũthenya Nairobi ndiagaga ũndũ wa kũgegania tondũ nĩ irima rĩtaiyũraga. Harĩ mamirioni maingĩ ma Kenya arĩa maikaraga kana maceraga Nairobi o mũthenya, he ũndũ ũtũmaga James Maina Mwangi agĩe na ngũrani. Maina ica ikuhĩ nĩagĩte na ngumo nene mũno ikiumana na mwĩhumbĩre wake wa o mũthenya ũrĩa nĩ kũringithania rangi wa kĩrĩa gĩothe ehumba o mũthenya. Harĩ mĩaka ĩigana ũna rĩu Maina kana chairman ũrĩa oĩkaine akoretwo akĩhumba ũũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte agĩe ngumo, na nĩkĩo oro na ithuĩ tũmũcarĩtie tũmũmenye wega. Ndokire Nairobi ndĩ mwanake mũnini mũno na mĩaka 12. Ũguo ngĩũka Nairobi ndirĩ kwa mũndũ witũ ndokaga kũhacwo tondũ baba arĩ mũrũi wa bara na arĩ mau na marĩkia bara gũtirĩ kĩndũ maheirwo nĩ thirikari gĩa kũhota kũmatuga nĩguo mahote kũrũgamia mĩciĩ yao. Ũguo thĩna ũcio noguo mathire naguo na mbere, na nĩkĩo ona ciana ciao ciaremirwo nginya nĩ gũthoma tondũ matiarĩ nginya kĩndũ mangĩahotire kũmathomithia nakĩo. Na nĩkĩo gĩatũmire nginya standard 6 ngĩona thĩna ũrĩa wĩ gwitũ, ngĩona nĩ wega ndeke arĩa me thutha wakwa no mathomithio hanini mahote kũhota gũthoma na kwandĩka, na niĩ ngĩciria njũke Nairobi nyambĩrĩrie kũhacwo ta andũ arĩa angĩ. Ndakinya Nairobi ndambĩrĩirie kũhacwo, ũguo ndiarĩ nginya ha gũkoma, ndiarĩ nginya ha kũrĩa. Ũguo nĩ ndambindagwo ngathiĩ akorwo nĩ yotheki nĩ ngari ya nene yotheki ngamathambĩria indo ngeka maũndũ marĩa mangĩ nĩguo makahe irio cia nda. Gwakinya nĩ gwa gũkoma ndakoma manyũmba-inĩ marĩa matarĩ marĩku kana yoski-inĩ. Ũguo ndakoragwo na cati ĩmwe, na tondũ ndiendaga andũ mamenye thĩna wakwa, ndaroka kĩroko rũĩ ngathiĩ ngamĩhũra ngamĩcokia rĩngĩ akorwo nĩ ngũthiaga handũ na maĩ ĩgathiĩ ĩkĩũmagĩra mwĩrĩ. Nĩ ndahoyaga mũndũ nguo akorwo ndĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ gũcera kana kũũria kawĩra, mũndũ rĩngĩ akanyima nguo akanjarĩria ũru kana akanũma. Ũguo ndiarakaraga, no nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra rĩmwe akahe rũmbĩta gakorwo na andũ arĩa angĩ nĩguo ngakorwo ndũ wa kũheana nguo na ngorwo ndũ wa gũteithia andũ arĩa matarĩ ahota, tondũ ndaiguaga ruo mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio kũnuma. Ngĩmenyaga thĩna ti mũndũ wendaga nĩ gũka. Gũtuĩkania na Maina barabara-inĩ cia Nairobi ti ũndũ mũhũthũ, gũkũ andũ aingĩ makĩmũrũgamia makĩenda mamũgeithie ona ningĩ mahũrwo mbica nake. Hihi James Maina no na nĩkĩ gĩatũmire ende kwĩhumbaga ũũ? Ndekire ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo hihi thĩna no warĩ mũnene mũno, ngĩra Ngai ahe thũmbĩ ĩtarĩ na andũ arĩa angĩ. Ũguo ĩkoragwo kĩrorerwa gĩa kũmũgocithia nĩguo andũ mamenyaga nĩ kũrĩ Ngai na ũrĩa meciragia, na nĩguo Ngai ambĩrĩirie kũnyonia gwĩkĩra nguo cia marangi marĩa matekĩragwo nĩ andũ arĩa angĩ, makorwo nĩ marangi ma green, marangi ma blue, marangi ma yellow. Na ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũgĩkũraga thĩinĩ wakwa nginya ũgĩkinya harĩa rĩu ũmũthĩ nginyĩte. Mũthenya ũmũthĩ njĩkĩrĩte papũ, akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo karamu nĩ ka papũ, akorwo nĩ thimũ kaba yayo nĩ ya papũ, akorwo nĩ gĩtambaya nĩ kĩa papũ, akorwo nĩ maitho marĩa njĩkĩrĩte nĩ ma papũ, akorwo nĩ ngobia nĩ ya papũ, nduti nĩ ya papũ, shati nĩ ya papũ, kĩndũ gĩgwĩtwo thogithi nĩ cia papũ, kĩndũ gĩgwĩtwo kĩratũ nĩ kĩa papũ, kĩndũ gĩgwĩtwo mũcibi no ya papũ, ona ta ĩrĩa njĩkĩrĩte no ya papũ, ona vest ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wakwa no ya papũ. Kumana na ũthuthuria witũ kwĩhumba ũũ nĩ ngarama, na rĩu reke twĩke mathabu ma naihenya. Thuti nĩ 35,000, shati 2,000, vest ciringi 1,000, thaa ciringi 5,000, macicio 5,000, tai ciringi 2,000, ngobia ciringi 5,000, thimũ 30,000, bete ciringi 5,000, ciothe igĩtaranĩrio igakinyia ciringi 100,000. Kũringana na Maina, rĩu ena thuti makĩria ma 160, iratũ makĩria 200, thogithi 300 na tai o taguo, ngobia 200 na macicio mũigana o ta ũcio. Nĩ ta kuga ndagĩte ũtonga wa nguo wa mamirioni ma mbeca.
Hihi Maina arutaga mbeca ta iciko cia kumuhotithia guikara muturire ta uyu? Ya matatu nini founder wa sako thiino wa Kenya na ngacoka ngakorwo ndi patroni wa sako itagwo Umoina. Ugi ucio ngoretwo ndi naguo wa kuhota guthondeka project iria gutari thiino wa thi na igatuika kindu gia gutuika gia kuguna anake na maundu maria mangi. Noguo ugi uria ngoragwo ngitumira niguo ngahota gukorwo ngihumba makiria andu aria angi. Ungitaraniria nguo iria we wihumbaga hihi no ciage kuigana ona mukanda umwe, na hihi wikore winyitite ruthia ni tondu wa mathabu maya ma Mwihumbire na muikarire wa James Maina. No ririkana ona miti ya mututu ndeigananaga, ona cio ciara cia njara imwe itigananaga. Uhoti wa kurigithania ngo muthenya umwe, mweri na ninge matuko o nginya miaka ni undu ungikorwo wi murito hari andu amwe, no hari James Maina wa Mwangi ucio ni undu uria ekite miaka mingi. Undu ucio ukamutuma amenyeke, akagia ngumo na ningi akagia ngoga. Ngiribotera Inooro TV, yetagwo Ken wa Kuraya.